Tunaenda kuombea familia ya mwenda zake marehemu mchungaji Pastor Moses Yugo Kibe, ambayo tunakabidhi mkononi mwa Masihi, kwa sababu Masihi yote kwake yanawezekana. Anashika mwisho wa mambo yote tangu mwanzo. Huyo tunayemuinua ya kwamba hata katika hii familia ataweza kuchukua wadhifa wote na mamlaka yote wakati wa jioni na usiku, na pahali pale ambapo ndugu yetu atakuwa akisimama. Baba anasema ya kwamba yeye ndiye baba walioachwa. Jina la Bwana liinuliwe sana. Kwa hivyo tunapozidi kuomboleza pamoja na hii familia, nataka Pastor Menena aweze kumkaribia na ataomba pamoja na ndugu yetu Pastor Kiongo, au ili wapatie microphone. Simama pale. Ombe familia, tunaikabidhi mkononi mwa Bwana ya kwamba hawataachwa peke yao, wako na Masihi ambaye anajua mambo yote. Asante.
niwe wombire mundu no kimwiga guku thi ucoka ukiaria no kimwira ariria irio cia thithino o nginya rĩrĩa gacoka tĩri-inĩ na ũguo nĩguo ũtũrĩte wĩkĩte no woigire nĩwe ũraganaga na nĩwe ũtũmaga andũ matũre muoyo ithe witũ mwega gũtirĩ ona ũmwe ũngĩhonokia mũndũ amũrute moko-inĩ maku ũrĩa ũnyitĩte rĩĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo kũu igũrũ ona gũkũ thĩ ndũngĩhananio kana ũringithanio na kĩndũ ona kana mũndũ tondũ ũrĩ Elohimu ũrĩa wĩ hinya mũno rĩĩtwa rĩaku itheru rĩronene rĩu Mwathani mũnene twagĩũka mbere-inĩ yaku tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa wĩko ũyũ mũnene wĩkĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa nyina wa Kibe Mwathani mũnene Baba rĩu tũrenda kũnengerana nyina wa Kibe arĩwe ona gwata ciana ciake nĩgetha wĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra ũmahe hinya na nĩgetha mone mbere maũndũ marĩa ũmaigĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩacio ithenya rĩrĩ rĩa mũthuri ũrarĩ mũciĩ wake ũrocoka rĩo nĩgetha ithe witũ mahinda marĩa mũthamaki eciria ũhoro wa mũthuri wake agakuona akagĩo nĩ thayũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩacio ciana ciake Baba meciria ithe wao magakuona mahinda ma mwĩciria tondũ nĩ ũgũcoka ho ũmomagĩrĩrie hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩacio nĩtwahoya hinya waku ũmathamakagĩre hĩndĩ ciothe hinya waku ũirigĩre mũciĩ wao nĩgetha maroho moru matikanone handũ mangĩtonyera ĩtĩkĩra kũmariganĩrĩria namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩacio maroho marĩa mokaga magacokagia mũndũ muoyo atarĩ ho nĩtwahoya mahotwo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩacio nĩgetha ithe witũ magĩe na kũmenya na gũkũrana ciugo icio woigire nĩ nginyanĩru atĩ atuĩkĩte o tĩri na ndarĩ hĩndĩ arĩho rĩngĩ na ndangĩcoka ĩtĩkĩra gũtũma hinya waku mũthamaki ũmaigane thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩacio ha maũndũ manatwĩtĩkia nĩwaigua nĩ ũgwĩka nĩ tondũ nĩ wĩkaga nĩ ũndũ wa Yesu Mesia Mwathani witũ twahoya ningĩ twacokia no twacokia ngatho ihinda rĩngĩ mũtheru wa Isiraeli nĩ ũndũ mũtũra muoyo ũtũkinyĩtie ũmũthĩ nĩgetha tũrute wĩra ũyũ Baba witũ wonete arĩ wega tũrute tondũ matukũ ma mũrũ wa ithe witũ ũcio hurũkĩte wamathondekire we atarĩ kuo na ihinda rĩa kinya ũragĩa na ũhoro ũcio wa kũmweheria nĩgetha kiugo gĩaku gĩkinyanĩre o ũrĩa ugĩte ona maitũ noguo matariĩ rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo twagũkaĩra na twagũthaitha ũngĩenda no ngĩtĩkĩra Baba witũ aya othe me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ makahurũka matukũ mao mathire mwĩ ngwatanĩro hamwe nao na ũndũ wa thana ũtugua rĩĩtwa rĩaku twagũkaĩra mũno ithe witũ tũhonokie Baba witũ kũrĩ ũrĩa mũũru o ta ũrĩa watwarĩria nĩgetha tũmũrutagĩre ũira Baba witũ atĩ nĩ tũkuĩrĩirwo na Baba witũ nĩ tũriũkĩtio tũkoima mehia-inĩ nĩgetha tũtũre thĩinĩ waku mathĩna marĩa mothe Baba witũ tũkũgomana namo ithuĩ twĩ muoyo tũtoranagĩrie mothe nĩ ũndũ wa ũtheru wa rĩĩtwa rĩaku gũtikanagĩe Baba witũ mũthenya tũkũrũka kiugo gĩaku na ũndũ wa thana ũtugua rĩĩtwa rĩaku mũciĩ ũyũ Baba witũ twakũnengera nĩgetha ũrigicĩrie na thakame yaku nĩgetha Baba witũ mwarĩ ũrĩa watigwo ciana iria ciatigwo Baba witũ cinyitĩrĩre nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo Baba witũ mathĩna nĩ maingĩ moritũ no maingĩ na mothe nĩ twakũnengera nĩgetha Baba witũ ciana ici cina mabataro nĩgetha Baba witũ matungatĩre nĩ tondũ wa ũtheru wa rĩĩtwa rĩaku na tondũ no woĩ nĩ agatiga ciana ici mũbango wao wĩ guoko-inĩ gwaku nĩ ũndũ ũcio magwĩtĩkie na magwetagĩrĩre nawe nĩ ũrĩmonekagĩra maũndũ-inĩ me mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũndũ matikanacũthĩrĩrie mũndũ no reke magũcũthagĩrĩria rĩwe nĩ ũndũ nĩwe ũrĩ wao nĩwe ũnyuo wao ona ningĩ mabataro mao ithe witũ nĩwe ũrĩmekagĩra nĩ ũndũ wa ũtheru wa rĩĩtwa rĩaku twametĩria hinya na twametĩria ũũgĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma kwĩ mũndũ indo ciothe ciuma guoko-inĩ gwaku na ithuĩ nĩ twetĩkia Mwathani na tondũ nĩ tũrorete gũthiĩ harĩa haritũ mũno nyitĩrĩra ngoro ici ciũmĩrĩrie mũno
nigetha baba bitu mamenye niwe wikite uguo makwihoke na riu ninge baba bitu umateithie ona guthie na mbere magucuthirie maundu-ini me mothe ni undu turetana ritwa-ini itheru muno Yesu Mesaya mwathani na mwonokia witu. Na wateule wa Bwana aseme amen. Haleluya. Asante. Haleluya. Bwana awe pamoja nami katika mambo yote. Asante sana wachungaji, tunaweza kuketi. Tafute mahali tunaweza kuketi.